Murugamiriri wa atumia wa kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici ni agathĩrĩirie itua rĩa minista wa ihinda ruhonge-inĩ rwa ugitĩri wa thĩinĩ niwe Fred Matiang'i rĩa gũtigĩrĩra atĩ kambuni ciothe cia gũthomithia ũtwarithia wa ngari nĩ ciandĩkithio werũ na gũthũrimwo wega nĩguo kũmenya iria itarũmagĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte mabarabara-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Ningependa kumpongeza Bwana Matiang'i leo kwa kufunga hizo mashule za kusomea driving schools ambazo zimewachilia leseni ambazo kwa watu ambao hawajahitimu kwa kuendesha magari. Ndio sababu tunapata tuko na accident mingi sana ambapo zinafanyika kwa sababu ule driver labda alikuwa na gari ni mtu ambaye hana experience ya kutosha, mtu ambaye labda hata angekuwa shule hangehitimu. Kwa hivyo ningependa kumpongeza sana. Akiaria ari thukuru-inĩ wa University ya Greta hindi ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ nĩugĩte atĩ harĩ bata kũnyita mbaru itua rĩrĩ nĩguo kũgĩa na matereba marĩ na ũtaaramu mũkinyanĩru na arĩa mangĩhokerwo mĩoyo ya Kenya. Na niseme kwamba NTSA itafanywa ukarabati kidogo ndio tuweze kupata vile wanaweza kuwa wanaangalia barabara vizuri, usalama wa barabara, na pia sisi wa Kenya na sisi wenyewe ambao tunasafiri ama ambao tunaendesha magari tuwe watu ambao wanatii sheria na ambao wanakuwa ni uangalifu, kwa sababu usipoangalia na alafu unatoa watu maisha si vizuri sana. Oho ni oretie mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kwamũra Matiang'i ministry-inĩ ya gĩthomo nĩguo kũruta arutwo mena wĩigĩrĩrĩki kuma mathukuru-inĩ mothe. Hata naomba serikali tena kwamba Matiang'i akae katika education, kwa sababu pale tutapata graduates ambao wamehitimu kulingana na masomo ambapo wanafaa kuwa wamehitimu, na kama ni graduates katika hata kuendesha magari, graduates katika tertiary levels, wote wakuwe ni watu ambao wanafaa kuwa mahali ambapo mtu amekuwa trained kuwa anafanya kazi. Mĩario ya Wangui yũkĩte rĩrĩ guoya wĩingĩrĩte kũrĩ mũingĩ na rũhonge rwa NTSA kwarĩrĩrwo mũno thutha wa mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte, kũrĩa ica ikuhĩ mũthĩ wa Kiumia andũ makĩria ma 21 makuire barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway hakuhĩ na Kilimanjaro. Kũngĩ nakuo Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani kuma kwa WeFarm, na WeFarm nĩ mũtambo wa arĩmi wa SMS mahota kũria ciũria ciao cia ũrĩmi kũgerera SMS. Arĩmi a Murang'a nĩ mahetwo mwĩhoko nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtagwo WeFarm kĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmathomithia ũrĩa marĩkaga nĩ ũndũ wa igunyũ iria itharĩkĩire mbembe ciao. Specifically ni wakulima wa Maragwa sub-county, na lengo hasa la masomo ya leo ni kufunza wakulima njia za kuzuia ule mdudu ambaye mumefahamu amesumbua wakulima kwa mahindi, lakini tunaita kiwavi ama viwavi vikiwa. Makiaria na andĩki ya mohoro arĩmi acio nĩ makenete mũno tondũ nĩ mahetwo mataro maingĩ marĩa megũtũma mahũrane na igunyũ icio magĩtũmĩra tĩri na mũhu nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ na hinya wa kũgũra ndawa. Na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũreherwo cũĩ no gũkũ thĩinĩ wa Gakoigo. Wa mbere gũtũkuhĩrĩria, mbere nĩ tũgunĩkĩte mũno ithuĩ andũ a gũkũ Murang'a nĩ tondũ nĩ tũragiĩtwo mũno nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Fall Armyworm. Nao endia ndawa cia gũthondekwo na mĩmera nĩ moigĩte atĩ ndawa ciao itirĩ na ũthũkia wa mwĩrĩ tondũ ithondekagwo na mahuti ma mĩtĩ. Nĩ mũthondeki wa ndawa ya Canon ĩrĩa ĩroraga igunyũ icio thutha wa minutes, na ndawa itũ nĩ organic, ndĩrĩ na chemical ona ĩmwe. Gĩkũyũ hwainĩ, Njĩta Zipora Kariuki.